Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũĩkaine ta Jeff ũrĩa wagĩkorwo agĩkuĩra kũrĩa kwa DJ Fatso nĩ atĩ rĩu igoti nĩ rĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo rĩkĩheanĩte mwerekera mwerũ. Mwerekera ũyũ ũragĩkorwo ũgĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩrĩ wa Jeff no nginya ũgĩkorwo ũgĩthikũrio nĩguo ũthuthuria ũgĩkorwo ũgĩkwo mwĩrĩ-inĩ ũcio na arĩa magĩkorwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff magĩkorwo atĩ nĩ magĩkorwo magĩikio thĩinĩ. Ririkana mwerekera ũyũ ũgĩũkĩte o thikũ nini thutha wa IG wa borithi gũgĩkorwo agĩkiugĩte atĩ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo magĩthuthuria gĩkuũ kĩa Jeff, magagĩkiuga atĩ nĩ magũgĩkorwo makĩenda kahinda nĩguo magĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ hatirĩ kahiga gatakĩgarũrĩtwo nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ wĩira wa kuonania arĩa magĩkorwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff nĩ wagĩkorwo ũkĩonekana. Ĩno nĩ ndeto ĩrĩa ĩgĩtũmĩte arĩa magĩkorwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff magĩkorwo mena tete mũno kuona atĩ magĩkoretwo magĩcirĩtie atĩ gũtirĩ mũthenya magagĩkorwo makĩmenyekana. No rĩu rĩ, thirikari nĩ ĩkĩonanĩtie atĩ ndĩragĩkorwo ĩkĩhurũka nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa Jeff gĩgagĩkorwo gĩkĩoneka. Ririkana arĩa magĩkuruhanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ nĩ hamwe na DJ Fatxo, ndereba wake o hamwe na cousin yake. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV, tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra ndeto ĩno nĩguo tũtigĩrĩre atĩ harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto o ta ũrĩa ciragĩkorwo cikĩyumĩria. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.